Nwega muno o hare hothe uri ni mwarike kwaria ndeto ciegie uhoro wa uteti na Kamau wa Kang'ethe na mubunge wa kuria Kajiado ya Rugongo ni Kajiado North Joseph Maji na mwakere maundu megie uteti riu ndenda tuingire ndereti itu ya keri ya muthenya wa umuthi iria tugukorwo tukiaririria maundu megie uhoro wa andu ethi mugambo ucio wa andu ethi niki mareka marahura biacara na njira hana atia na thiini wa studio ndina mundu ugwitwo Shirũ Stuart Rigine mamwe Shirũ Stuart ni muini rwimbo rwitagwo hungura na maundu maingi muno agikaga o akihunguraga ne gutwira ni kuhungura ko macio mothe thiini wa studio twina uguo ndakwira akoragwo kuria bururi-ini wa Ngeretha kwa ndugi mamwe aria makoragwo kuria mwena wa UK umuthi ndina kanyi gwiciarira to naimire guku nake hika ku kwanyu kwanja ni kuhika riu to gukawira na riu akihika ku ndugu gwitwo United Kingdom no ni okite guku atanacoka ndramwira ukatwambe twariria andu ethi na turore niki tungiya kuma kuri we atanacoka bururi-ini wa Ngeretha ukona kiuria kana woni na baito SMS ku thiini wa studio ni igire inya. Good morning. Good morning. Kohana atia? Gutiri na uru. Karibu sana. Asante sana. Noru onadie gukira karibu tondu wokire tene gucoka uracoka. Ni gucoka ndiracoka. Shirũ Stuart. Shirũ Stuart. Shirũ tondu Stuart ni ritwa ria thunguri kwanyu ni kuguciarwo. Ni njerirwo guku kiugo ndi umwe wanyu. Njerirwo Maragwa handu hetagwo Kamũirũ na ni njui ni maratuthikiriria andu Kamũirũ mageithike muno na my mom na my dad na my sisters othe mageithike muno. Kamũirũ iha Maragwa. Haya Maragwa Bobo. Haha tumia medagiria indo ciao kana ni ha. Haha tumia medagiria mariguri ona andu aingi hau ni aitu hau ni ho nyumite. Hau ni nduga maganaga gura tuboga na ngagura matunda na ni atumia ega. Wow, maguragire muno ni aitu. No. Karibu sana. Asante sana. Ndakena ni ndu wa gwitikira guka. Ni ndegwira uracoka umuthi uracoka Ngeretha umuthi. Ndaiga utanacoka reke nguye ndaika imwe tugene kiria wina kio ugicio wina guo ri tugaire mwanake na muiritu wa guku bururi-ini wa Kenya ona akihote gwikuria etiwega uguo niki wikaga Shirũ riu ni uria njikaga ri ndeke njuge ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ndi mutumia wa mundu na ndi mamu wa ciana nyingi tondu ndi a foster mother ni kuga ni kuri ciana ngoragwo nacio citari ciakwa ndehagirwo ndere na ndikire mumemerekia ni goragwo ngikatigire content kura mwena wa YouTube okay koguo na tabejire foster ni kurera atia ku foster care ni gukoragwo ringi na aciari makimistreat ciana ciao ringi hihi ni domestic violence thirikari yokeheria ciana icio ndigwo itigatuike itigathukio meciria riu ithu ni turehagirwo ciana icio tugakimanengerekea tukamarora tukamareke maigue me mucie maundu ta macio guo riu magwikagira ko ku Ngeretha ku Ngeretha riu koragwo Ngeretha hani getha mundu angi taru macambiki maku makuria Ngeretha ri kana andu aria matoi kuri ukoragwo ri magukore magi ngora kuria mwena wa Norwich kuria UK mwena wa Norwich niko tukoragirwo gatauni getagwo Norwich ndimio ni ndu wa mubira riu itumio ni itu Norwich ri kuria na kuria London na kuria Kianda hakuhiria-ini true ni owe wagi ukite no ugugiuka na ni wega muno ndu wa gwitikira guka tanjira atiriri ndwanjiririe uguo wikaga ungigekora atia wekoritie wikora Ngeretha reke njuge ndauma cukuru ndarikia guku ri ndarikia cukuru guku wathomagira ku hihi ndathomeire cukuru nyingi primary ndathomeire primary 2 Kawa Manda ngicoka ngithomera Wairuri Primary School ngicoka ngirikia ngithie high school ndathomeire Machakos ndarikia riu ndoka nguka gwikara na my dad guku Nairobi karaga Nairobi ngigwa riu ndirona wira he my cousin wari Dubai akinjira kana guku wethe wira I was very young ndari 21 nidika ni ndakanjirwo visa ithatu tondu ndari very young no kimenya guku Kenya andu matikiaga tondu meguguthondekera niguo ugithie so what we did finally visa ni yakiumire ndina 22 and that's when I went to Dubai ngithi na ngikiona wira ngikenja kuruta wira Dubai ndaruta wira uriko ndai imagine kare tuka miaka 21 ndaruta wira wa mukawa ndari waiter na mukawa ku ndakirutaga no kuo ndagithire ndaikaranga ngicemania na muthuri Nduati jetagwo Shirũ wa Nduati no Nduati na Nduati ni tori agikuyu yagithungu ni Stuart yagithungu ni Stuart ni muthungu na njira nguhi ritwa riu Nduati ri ni aheirwo ni andu aitu tondu ritwa Stuart ni riare maakuma kanua riu makimwita Nduati nikio igwa angita Shirũ wa Nduati ndie ndagutinda nginogia andu kana ringi andu merumage rurimi riu tukigicemania tuonanira Dubai na ku nikuo ndakihikiire
no twokire guku Kenya tugigika hiki gicoka riu tugicoka Dubai tukirathimo na ciana then later on niguo twacokire riu tugithie kwao UK Norwich Norwich na kukoretwo ni kwega biũ no heho ni kuri heho kuguru kwina urugari guku kwina urugari kwina urugari ndona mwikirite magoti na fulana ngoria haya no reke njuge ndinda adopt heho ya kuu ni njiguaga heho biũ ndi kuu no riu guku ndigwaga heho no ndi kuu ni njiguaga heho biũ tareke ritu kiri uhoro wa njira we mwiritu munini wathie Dubai na wona muthuri andu ingi niguo mendaga andu ingi turitu ingi turenda kugera gacira kau wewe tu muthuri wathite gucaria ni wira ni wira ndathiite muthuri agikora wira-ini muthuri akingora wira-ini na reke njuge ni ona di handu da expect ati kana hiyo na hakiri ciakwa itiari ati no ngoro hiyo na gihikio ni mundu ta mu British ugwai ni kuri andu aria magikoragwo ringi mundu arauga nie no nginya hikio ni white muthemba muna ni ona diari ona hakiri ciakwa itiari kuu kiguo reke njuge no wega mundu gukorwo focused oko ni wira urute wira na no gucemania na muthuri wanjiririe kuina ri tondu rwimbo rwaku rwa hungura ni rwendetwo muno ni ri wakirirwo gugiciria ni kwenda kuina rwimbo well ndambiririe kuina kindu 2016 hau uguo 2015 ni ndendete kuina kuma rotene na gikinya handu nyimbo ngigwa ni irakinjukirira ngeje guciandika na riu particular hungura ri ndaruinire 2016 na ngirwandika nderaga roho wa Ngai nira ndonaga maundu maingi riu ni mara happen guku fulkiria you know in the whole world ukona athuri ni matiganire na atumia yani ngoma target yake yari kuhura families niguo kanitha uthire maundu mothe mathire to muci wathira ri kanitha ni yathira riu nderaga roho wa Ngai oke ahungure matura-ini micii-ini kanitha-ini athambie kiothe kiuru akiruturure na nja yeah that was the song riu ria ndagiire ndaiguire ndina content ndenda kugia ri rito riu no ndatumirire nigetha wanjiririe hungura online kuhungura riu tu matura-ini uguo ngithia gukora andu ngiaranagiria na andu ngenda kumenya mathina mao ndenda gucoka haria ha riciria riri guka no uraruta maundu maku na no urahota gupenya no urafoster ciana mucicio wa gufoster ciana uri oku kwanyu ciana urehagirwo gwaku mucii no nginya ukorwo tariu nie ndina ciana igire ciakwa gwiciarira kairitu na kahii kiguo no nginya ukorwo wina nyumba enough spacious ati wina nyumba ya kairitu gaku kahii gaku nyumba yanyu na riu mwina nyumba extra ringi imwe kana igire ndu hihi mugeni ungicera riu ungikorwo wi uguo na riu ni gucoka kirathi uthio traino how to care about mwana uyu tondu mwana uyu akiuma kuria kwao ri no nginya ndwi wendi muciari wake tiwe biological mother kiguo na kiuma kuria gwake kwao to ni arate sorry agioka gwaku no ariririkanaga ni arimenya wendwi nyina kiguo kuri uri obati gukorwo ukimuhando no kiaria nake so we take a lot of training to gukira ukaiga ati ni gutuika foster mom no you go a lot of through ni thirikari ya kuria ithiaga igwaka ni uria twana tuhura 911 kana twana tuhura ki tuhuraga ya ni 911 kahura 911 nikakia mami arahura thigari igoka ikoya mwana igoka matimatia mwana ucio immediately ni maba guthi process na to nginya mwana ahure thikiria ahure thimu iyo ni kuri ringi neighbor megugucuka ni kuri arimu mwana ucio athie cukuru ri arimu nao ni magitrainitwo kwende kumenya mwana abused riu ni menda kwariria mwana ucio mwana no igutikindu angihitha ungimuhingukira ngoro riu koguo riu hauguo niguo mamenyaga ndagika utamenyete ukakora social worker ni atumo gwaku nyumba mokaga unannounced visit guka kurora kana nima uguo kurero magigakinya ni kuoya mwana ucio ni makao matwiritie biu ndona wikarite miaka mingi na nja gukirira wikarite bururi-ini waku wa Kenya kana kuma we menya ndatara kuma we menya ni maundu mariku thomete ungegeria gutuhurira mbica uturingithanirie na gukenya na maburi maria mangi andu maikaraga na maundu tungihota guthoma itha nginya gibiacara na guikarania kindu kia mbere kiria njonaga ringi mundu hihi tukibati gukorwo tukimenya muno ri ni tariu taringi ta customer service ithu turia tuikarite na kuria diaspora ri twoka guku ni tuko twi a bit disappointed tondu customer care oranio ni mundu wonaga mundu cio ringi hihi fiu auma munogu na titandu aria a M-Pesa nona jari horo andu aria M-Pesa ni customer care ya kundu guothe ona wakinya ginya ta airport customer care gukora guku kineo nona mundu cio ndarakunengere customer ni arakuira kiundu kihoi well else na kuria whether
gutira makania mundu ucio umite ku customer care ukoragwo ukiariria mundu na tha na kumunengere attention iri arenda no kuria mundu ni atiritago ta customer kuna mundu atiritago wega biu ta customer tareke tuke guko bururi-ini wa Kenya he video igiri wikite ya mbere ni ra wekire muri turuta nake wira guko gwitwo Winrose wika interview na ruwe na andu makiria milioni imwe mathite gucera ku kwa hungura ugicoka ugikenge ya mutara muini ari ya muini ne anga niyo andu ngi makuririkana muno nayo madirikana nayo niki wecirio wika interview icio ciere na iringi wikaga niki getumire wecirio wika interview icio ya Winrose Winrose ni murata wakwa muno makiria na ni tuko tukiaria maundu maingi muno makiria kioguo ni twakiarangagia na gikijira no kende gushare testimony yake nanie na through my platform na tugikimeka na ona to uguo Winrose ni mundu muge ni mundu uthomeire tuindo tuingi na ni mundu ndendaga I inspire andu akimariria which she did ni nderivire wega muno makiria so riu no ya mutara twatura tubanga ni tugeka interview yo kuma kindu 2 years ago ona twatura tugane tugwika collab na mutara ni wa gwitu kicagi kiao kikuria na ithu twimwe no ri ungi kigo mutara ni twaine kuma tene ni haha hetagwo atia Maragwa Ridge na riu haitu ni bobo o maingagirira bobo ira ya haria kiria kianda na ithu tukaingira bobo ya haha miti-ini fara itagwo igikiro igikiro niho tuingagirira we ingagirira igikiro ya mutara ni ya haria hau kianda kauga tiri no gaitu ni kare kirirwo rami so riu twatura tubanga ni tugwika ati ni tugwika interview ndaikaraga ngigwa nake gia accident pole sana na twakerangagia nake hindo we maju ndori guku hindo ndi maju no before na agite accident ri ni twabangite tugwika interview I remember last year hindo tweka interview na Winrose last year but one na mutara ni ari okay but akihingicika ndahotire guka ona tagite accident riu ritaroni ri ndacoka UK irigimanie ni ndacoka ino ndoka ni tugeka interview igi aikijira ni sawa riu twathire kwao twakorire kuri utuku twakinyire kwi muthenya ndona handu wakitira tawa twagikinyire kwi muthenya na tugikirwo ni mamu wao mutarari akorirwa nywa dawa ina ni akomete ni tukirikanya na interview tukianjia ku enjoy kwaria na mamu wao tondu tutiamenyaga arwarite githemba kiu ito ni twakiaranagagiria nake rimwe na thimu na nindi akigwaga akirimuraru githemba ta kiu uguo riu guguo ni agikaragiria gicoka agiuka hau tukiaria tugitheka katumaga kiingira na tukirigana kana ni tugwika interview tukiwareke tukiarie uguo tumenyanage uguo but twamona ni twari so sad ni twari tani ndari very affected and I remember I cried so much riu twarikia ni gwigire ndurajeka interview ngimwira riu ri nona ni gutukire na ndathia the following day akijira ndungicoka UK ringi tutakite interview ni ndirenda gwika interview yo ngimwira gutaka ona gutakire na kwina nduma akiga ngari no yakio matawa no kinyajereria ma fans makwa tondu ni umwe wale etagio ni fans muno makire kora mwena wa UK na USA manyandikagira inbox muno makaiga mutarathire ku ni turenda uturehere mutara kioguo akijira no kinyajereria ma fans akwa and that's what we did na weka interview rudio na atire kaija ndwe marenda kugerera mugambo ora igwika kugerera online andu ethini marahuthira mtandao muno gukinyia sound na gukinyia mugambo wao na makaigwika marenda atia andu ethini marenda atia reke njuge ringi angi hihi no ko ringi mati kimenyete na ni undu wa covid uguo rokire ri na kihinda kia lockdown ri andu ingi no menya riu marorire online ringi ri hihi mundu akona ni abati gukorwo agika kaundu ringi hihi gwage kumurehere mbeca tondu na ithuire twambia twekira YouTube ringi andu muga ku kwina mbeca andu marari hoi riu bona mundu othe ni arenda atia ni arenda guthie YouTube-ini na no wega tondu itininagira nyeki na mundu agikorwo na content na record ucio ena passion ni guka na YouTube ugithiaga wakijia 1000 subscribers na ni wakorwo na 4000 watch hour watch minutes ni monetize ni YouTube mundu agiye guthondeka mbeca wagia andu 1000 go subscribe na 1000 ma subscribe te gwaku ucoke merorere ndaika ciothe ire meroreire itarwo within 1 year ukorwa tisini ukoretwo na 4000 watch hour koguo andu othe mataraneirio mathaa maria merorera ri ka mundu rorera ndaika imwe ngigire ithatu ri cikinyite ndaika ngirinya hindi niguo ngeja kurihwo hindi niguo riu ukwanjia kuriho mundu ariho atia by the way tondu ringi ni meoragia mundu kwa YouTube kuriha atia reke njuge YouTube ni hinya kumenya uria marihaga tondu na ni ndamenya fi uria marihaga no ni AdSense iria ciekiragwo hau ri nicio cituma mundu nicio cituma twiki ati turihwo
ndona ndungi mundu wothe arakira kirogu agatengera akahingura ka YouTube channel akahingura YouTube tondu naigwa ringi 1000 urabatara gukona 1000 then the watch hour tondu YouTube yakiria guo tene matiatindanagira no horo wa watch hour no makirealize andu ni mareka ni maroya trick ya wikate ukoya content imwe ukajagia kumi replay nona egetara no before YouTube ko monetize no ginya mabe mamenye ati content ciaku ni irerorerwo ni manirono na ni irerorero na YouTube yaku ni ra subscribe ni andu tondu na eko no ejoroge urenda ku advertise ka business yaku ri ndungithi ku advertise ra AdSense yaku ikiro he mundu he content ya mundu YouTube yake tarodo ni kukuci ni icio ni njira ingi cionekete cia o mundu ria angiota gwikuria na andu othe mangiota gwikuria ni maundu mari kuthomete wi mundu munini ukona umenya taru iguku kwaja na tuli view sasa na view sasa kwaja uri hagwo wa kurigana na andu marerorera yani hau ni ukoragwo kimenya ati andu merorera no urikio kanyama by the na andu muno ni magunikite kuko kwina njira nyingi muno cia mundu kuona kanya ndaguthukuma kugerera online kuko online ni rahe andu besha na mundu agathukuma no wiyandike na wira tocio no turi wiyandikite tondu na riu wira ndirakwira wa foster mom ndutagari kana foster parent kana well we normally do it together na muthuri wakwa rimwe na rimwe no ni akiri business yake no ginya ugituika a foster carer no ginya mukorwo ni muiguithaniirie tondu taru tha ici ndigukuri ingikoro ndina mwana ndirarora muthuri wakwa no gukorwo akimurora kiugo no ginya mukorwo at least mwike combined ni muiguithaniirie riu koguo no reke njuge online ni rihaga tondu ona rita reheiro ciana ni ngoragwo ndi full time wira wa online ne ndirakurora na ngacoka ngarora ginya kadaitagwo Jeremy Damaris ngona no muraruta maira maingi mwenja wa kubururi andu akuria diaspora moyaga wira wanyu na njira ihana atia reke njuge ni matu supportaga na njira nene muno makiria na tukamacokeria ngatho kana ngamacokeria ngatho nyingi muno andu aikaria kure mwena wa UK kure mwena wa USA na Middle East kwa andu Middle East merutagira muno na njona nyone mamufuataga muno makiria na nigukumanga ithi wathi ku tware icio personally utari andu arĩa makoragwo hu makiria ku UK ndenda guthoma ciuria cia andu arĩa maratwirorera na ona wakamira thomete ciuria icio ri ningwenda gukuria ni maundu mariku uthomete wi mundu munini kana wi mundu mwithi ungenda kugayana na mundu urageria urakurora ugu akaigwa ndai na mwihoko ni akwite ngoro ararora kona riu nie nguthie ku covid ni rokire ginya hare ndeta inyaga ka internship ni karagire yani ni akwite ngoro ungimwira atia no ndimumiririe ndimwire atiriri guti handu mundu gutire mundu takuaga ngoro Njoroge ona ni njukira muthenya mwe ngaigai ni ndigwa ta nguthi na mbere ndigwa riu ni nginyite mwisho no muthenya ugithia ngandu aga kindu gigugucokia muoyo ukaigua hapana let me try again ingimwira okire uria jeni muthenya igire agerie ringi na aikare akigeragia ndugetikire gukua ngoro ndugetikire gute mwihoko ni tondu kiugo kia Ngai kiugite atiriri ati Ngai ambaga kurikia agicoka kumba kiguo Ngai ni amenyete ati muthenya umwe no ugakorwo ukihitukira ihinda tari uragerera na we tongikorwo ni atoborire ri muturire ucio uragerera Ngai already ni augereire na akiona ati we jeni we Kamau muturire ucio ni ubati gukorwo ukiugerera na ni ukuutobora kiguo uri kumenya uguo ri you are assured no ginya uri kinya haria Ngai ekwenda ukinye ndaje kugeithia ni andu akwanyu kuria haya bwana Githinji say a big hello to Shirũ Nduati. She is my daughter and she is doing great from Pastor Jane wa Muita UK. Oh wow, yeah, Pastor Jane, thank you very much. Nidakena UK kundu gwitagwo Coventry. Yeah. Okay. Aya ungekajira atiriri njitagwo Jerry kumanyire aria uria Shirũ atiriri kana ni kuyagwo mundu ningiraga batuku no batuku British Army mundu no hote no uria mundu angingira ku online ni kuri njira ya kuingira jeshi yo ni hari interview twekite teyo mwanake wageragia ku advice andu anaguku uria mangiingira akoragwo army kyoguo no mathi maingire haria YouTube ine content inde icio na nimekuona nyamu yo nimekuona all the information how no tuhutiri hindu arigi mundu tangeta guthie no na internet bado ina goro ni aigire mundu angeta kuingira kindu takio kia jeshi ya rura ya Ngeretha ngikatia areke njuge kiria kurigana riu na hakwa na uria njuwiri na riu kurigana uria aki explain ri no uthie through internet either or apply kuma through the internet about the British Army alternatively no uthie office riu yake uthie wihuririo maratathi tondu njigua ni gukiriganaga wote wahitia hanini ni hegutuma utwike disqualified na nikyo gitumaga ende kuihuriria andu tondu ni aramenya maundu maria makao makienda ndero kumudura jira Shirũ best example for Kenyan girls hayo gakajira Lucy
Patterson. Shirũ Stuart was my classmate na amenifanya interview. Msalimie sana, mwambie nampenda. Oh, thanks so much Lucy. Nakupenda pia. Yeah. Ndio tapeta huterio rwimbo hanini rwa hungura. Nigetha ucoke turirikanie netia weciragia hindi yo na ni thina uriku ucio anjira wageragira. Tondu tigwe hungura hanini rwimbo rwinitwo ni Shirũ Stuart. Okay. Haya. Thambia giothe kiuru ukirute nanja. Yeah. Shirũ ndirigaga wi muinie pase tondu ni ndira kwina uhoro ucio ndingena makwini ndu wa hungura uhoro wa ku interview andu na kwariria na create content online no andu ingi ni mamaka kuona ati nginya rwimbo ru nowe wainite na ingi wakinite na ingi ukinite no guthi na mbere na kuina kana uguthi na mbere na ru kuya gacira kariko ugo first time kuina no guthi na mbere na kuina ona ndacokine thutho ni nyinite ingi na no guthi na mbere na gu create content niguo tuki inspire andu tuthomithie andu tuteithiriria andu tondu thini wa platform twana giteithiriria nginyo na andu ya kugo no tuguthi na mbere he mundu ajirete o St Palma we aranyandikira Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji akanjuria Shirũ atiriri rumo mundu agika ati akorwo na subscribers undu cio ni ugiaga andu muno and I can tell you Njoroge ona ni ndari hau ndaiga ningwaje gu create content ri ndari na subscribers 400 peke yake maradambitie ndajia kuina nyimbo ciakwa na undu cio ni ugia mundu muno makiria no kiria kingituma ukorwo wina content ni kiria kingituma ukorwo wina subscribers ni content iria urarehe ugikorwo wina content njega andu ni ma subscribaga no ngitura wiraga andu YouTube Facebook ni ati subscribe on my YouTube but they hardly do mati subscribaga no content ni magiraga nginya kuria mari content kwaja waruta content njega ithiaga riu nayo Google ikaja kumisambaza the more they watch the more they subscribe. Na no jere mundu tondu nditeru thiko ici ni ndu andu ni mamenyire kana hihi internet ni mamenyire andu me so hungry ni subscribers ni igurago kuri andu mendagia no ru ogikoro fiu urenda kuoya njire yo itakiria eta undu ukukurehere mbeca ri tondu wagura nduri ndukurihwo ni mundu ni kuri magura subscribers ni kuri ginya makugura ginya views icio tiri wekira content ukagurira views ikoneka ina views nyingi no gutiri kindu ra an ndungia no ko kaba kugerera njire ya guthoreka content yes o grow organically utie kugera shortcut na ndo ingi muno niguo mareka no na Norwich to head content nikio matwiragira exactly content ni tumaga meketia merorere rucini no agejo ni Bishop Aro wetagwo wa muthukumi ni wa kuria Naivasha aranjira Njoroge ni murathie wega muno na thengio uria mugeni kana ni andu aigana arathondeka magituika take tondu riria agakorwo arikitie wira kana mukuru ni aigana makaiga ati uyu niwe watunyitire guoko tukirugama wow kini kiuria kiega muno reke njuge ni ngoragwo ni mentaga andu aingi muno makiria ona ringi ngoraga ngiona ni akuru kungira na ni ndimabundithagia tariu ona wira ucio ndutaga wa content ni ndi na andu aingi muno turarutithania wira nao na ni ngoragwo ngikima train kioguo na ona woini ni njaragiria andu ni heaga andu mwihoko he mundu anjira nguria atiriri hi my name is Kwakawo nake tagwo Wanjiru no ndigima mwenyina wa Ethan aranjira atiriri such a pleasant girl thank you I got tell her thank you for highlighting Mutara's plight ni ndwa kwamba guturehera story ya Mutara ndigine makenire muno no ta muria atiriri niguo muini ari ya muini riu hakwa ndingihota kuga kana muini ari yagwo ni muini reke njuge atiriri Njoroge ni gukuringana na mundu uria kwenda kuoya undu ucio hihi we akiuga uguo no kuhe mari agereire nuona na twanakorwo tuki ona muthori ni ugite kikuracho kinguo ni mwako ithe tiguo mundu hihi ukwenda gukuria ri ti mundu wana kuuja no aria muringi mwina o hau arafu gacoka gwakorwo atiri ni ugo kwina competition inene muno makiria no na rwimbo rwa hungura ni nyinite maundu macio ati roho wa competition na niguo wina this young generation roho wa competition ni utuma mundu ende gwika kiundu gitari kiega kwa wina roho wa competition ri na niona ringi muini ucio ringi ni arandu wega no ndikuga muini ari ya muini na ndikuga muini ndari ya muini na ndikuga mundu wa content ndari ya mundu wa content na ni ngumitiga gwo open mundu kuringana uria orona ri one ugwari gu weka rugano runo wokirirwo muno ni ni wenzako na makiuga ni weka uru ni gutwandikira Mutara hindi aroneka at his weakest undu cio wa handle ria atia
Reke njuge ni ndahurirwo thimu ni aini kadhaa na tukiaraniria na oro wega ngikimera atiriri riu ri mutara tondu niwe wa insistire joe nyamu iyo ri nikyo ndie ngiatumire njike uguo no mugwika uguo aiko ni mukwaria na mutara auge video dim pull down that's what I'll do na nakwa mutikwaria na mutara mwarie na mutumia wake tondu mundu othe ni akona next of kin uria kuga uyu ri he ni ni gwikate ni ngumutetera angiuga nduteri ni ngumiruta no mwita aini ni to ni mwanjira nduteri ndigumiruta to ni mwanjira ndute ngumiruta mutara auga ndimirute riu no ria makihurire mutara akiuga video ikare hau na ndikarutwo yeah no impact ire wendaga kana uria mwatangetaga impact ni yokire na mutara ni akenire ni atumirwo uteithio ona kwa atumirwo igana rimwe ri ndari na rio mbere iyo yeah asante nwagethio ni mundu gitwo Teddy arajira ni akena ni inoro ndo ago support andu ari angi supportaga ndikathengie muno mundu gitwo Teddy thanks Teddy Shirũ my friend ever happy smiling jitago Sarafina Di Matthews uno amuona hii Sarafina she's a good friend of mine Sarafina ni ndimwendete muno yeah ni murata ajira ni akena muno ndigukuona haya njoroge ngororagira muno jitagwo Peter Kamau please njoriria Shirũ kana no andeithie kuona wira ta wa thitima kuu bururi wa nja niguo nani ngiumire ndeithia au moke mundu akenda guthi wira taru akenda kueceria gibarua kuu Ngeretha no one cibarua kuria ni nyingi riu thina uria ukorwo wiho munene ri ni visa kugia visa no ni juga mundu ndagetigire kugeria tondu kirathimo kia mundu ri gikoragwo ki mwanya ni ndanagereria andu aitu na makaumo visa taru na sister gakwa kare jukie nako getagwo Lydia wanja ni ukoi ona ko kaumito visa maita meri ngakira ndu gakue ngoro kioguo ri mundu gukorwo ati wina sister kana brother na kuuri it does not guarantee you ati ni ukuna yo visa no mundu ndagakue ngoro na ndugatige kugeria akora igwa kioneki giaku fifi ni wenda guthie murimo ndugakue ngoro no ningi ni njira mundu kioneki no menya giko githiini waku taru tarora tani ndathire Dubai jikarite Dubai ngaikara India ngaikara Holland na riu twe UK no tarora ni gucoka ndiracoka na guku Kenya riu Rura no njugereke njuge wira wakwa muno na wi guku na nikyo gitumite ona njikare wiki icio ndaikarire wiki ithano tondu wira wakwa muingi ndirona wi guku kioguo mundu ni atige gukua ngoro kuga ati nie no nginya thie majuni guo thukume mbeca ona guku gift ire ngai akunete ri no umirutithie wira na utuike wa gutheremera o guku mind ciaku wasiset ati nie kira githinie wakwa nikyo gigutuma thereme nikyo gigutuma ngakinyanira ti guthie UK ni wanje menya ura kwanja kwiheho tamenya kona kaba guthukumira guku thank you muno no drama discourage okay let them keep trying no agethio ni Ben wa megate pastor no na pastor Ben wa megate ajira kugeithie muno wow ndageithika muno haya ungekajira atiriri ask where and where do somebody start to go to Dubai digweciria i hard Dubai ni easy muno to Dubai matiumanaga visa as long as you are 25 you over 25 and I guess nowadays ginya 22 Dubai no guthio apply visa ni ukuheo yo diuma naguo uthie kuna visit visa ya either 2 months kana 3 months dikwenda kwa mundu thoni ndariganiro it's been long kuma daumire Dubai I think it's now 9 years ago kioguo but I guess that the process ukaheo visa ya mieri 3 ugathie ukaja gutamak wetha wira no reke njuge aria me Dubai thaici ni maruga mawira ni marituhite muno kuona titatene haya mundu ngekajira atiriri njiroge ngwendaga namba ya ihera igane thimu yakwa namba ya thimu yakwa ungithadikira haha wanyandikira ri no ukunyona ndona kijira uria he mundu renda kunjira he mundu ngerajira atiriri mahanaine na Gakenia wageria munyaka ni mire bushuku mathika mwirago ngui njirago uguo muno makiria na Gakenia anjethe tukemanie no ni my sister tondu mahanaine nginya kiuga nginya mauthi maingire ni mahanaine muno ni mahanaine niki ungenda ni mahita mariko nguga wekite utangenda mwiritu munini wa marika maku agerere tondu kuri andu marakuria makega ni ngenda ukinya haria no matiramenya ringi gwithogora urihite ni kaundu kariku ngitangenda mundu agerere kiuria ni mundu wa juria kiurio wa riu kaundu njikite gatare itangenda mundu agerere kana kihingica wakorire no korwo ni woite na ndungiakirwo ni ungihotete gukiruga riu manikirikuma tureke njuge tumanikiri kujoroge haya kiabe okay ugeciria kiuri kiugeciria ri ni George mwire anyandike wira ndiri wira ni George no ngiakajira tiri am Jack from Embwe ndeithiriria ni uteithagiriria mundu kurecord rwimbo ni tuteithagiriria andu ni tondu arajireta go Jackie kuma Embu ne Kiambu na ni inete
Gosiria please help me ni record wimbo please koja ngituta please ile PLIIZ please yeah nitukuneana namba yakwa na tukithikiriria nyimbo icio tukigwe ni nyimbo muthembo hana atia toba tigwe rwimbo koguo ni kuheana namba agukinyira ni kuheana namba okay haya ungekajira jiro ila Shirũ she looks wonderful alafu ningependa asaidie kijana wangu kupata kazi huko anaka mimi ni mama mremi kutoka na nyuki ni marenda gusharia maire na kuno no amera kaingĩ ni visa kwa na thina visa niko ina thina muno no ndingema discourage tondu ngai ugite ni uguthie ni kuri mundu thia akaheo visa na ria mbere ona ni wanyona haha ni ndaumitwo visa ni ndimume visa na ni njiruo rwa kumo visa no ndiakuire ngoro ni ndageririe yeah haya ungekajira atiriri keritu gakwa me UK na no nyende mamenyane ni undu wa itumi mwanya mwanya na ngai no ekumurathima udana njira etagwatia na keritu gake UK ha which is also a good thing ni kuria agana kuria maju ni munyitanaga muno ni mukoragwo mwe kindu kimwe ni tukorwo twi kindu kimwe no tunyitanaga regetaruta maybe through kiria group ine tondu nako kuria muturire ni uko muritu muno njoroge thaici ndirokire guku ni ndira enjoy muno tondu ni uragia time wina cio time ya andu muka get together you share things you laugh kuria ri ni tukahana tatwa ingira handu tuhingiritwo na ni undu wa mawira na gutengeria mbao bao neo kila kindu riu ro nginyo uramenya kuria mathano nginya wono nginyo urute wira bao neo mundu agerigwo bao ni pound neo shilingi yako yo ndire itheru yo ndire itheru riu ro nginya ugitengeranie nayo ugithukume nigo gikare maisha mari uria kenda guikara riu tugakora tutina time ya gukora ati ni tura get together tugeka maundu no ni tukigeragia as weekend muno Saturdays na Sunday na nyende tuhe namba yaku nigetha riri kama gũcokia kũria ciuria ciganona aya namba yakwa ya thimu ni 07 48 78 63 44 tamecokera ringi ni 07 48 78 63 44 yes kama ni horo munene ni horo munene na kama tero your family guciria ko ekwenda oka Norwich rim mutu ari hara Buckingham Palace tuthi hau tugithi tukigeithagia Megan Megan ni arorire ngai queen kama wende queen okay arori arathi ko to gutagwa atia kuhuhutika ndeto cito kuria akire na ngeretha ni kwega gutiri na uru kuu no heho ni nyingi heho ni nyingi no niragithira guko kuhana rimuru acha heho yaku ni nyingi fiu ni nyingi ya barafu iraitika thi fiu it's very cold athungu ni andu mahana atia mugikarania kuu Reke njuge thungu ngeretha ni ega matikona ukwatia racism yo kiria kwa njira ndio thite Holland kwina tofauti ya Dutch riu wakinya kwaja Europe riu Holland acio ni makomekiria acio ni narakurora karigo gikonde giki kiiro ni ati orange tondu ndirikana ndaingirire mugithi muthungu magiukira ndaikarira giti ikarite next agiukira akiehera na kindora uru muno so ku ni ndonire gwikuru na ndingihotire guikara muno okay very well ndo setiega ugu ati muno no ningiroge tuikaranie tondu yothe turi thakame ni ndu ne guti mundu kona thakame ati yes na no gwikora andu wega yothe makiri oru ni riu Shirũ ri tugicokere namba iyo namba yakwa ii namba iyo ni njoroge mioya ni 0748 niyo ndiroya 78 63 44 na no maginyire na WhatsApp na tondu namba iyo ni mitumagira muno ni thia nayo ndina kuria ri kiguo kaige njira mundu ajethe through WhatsApp niguo tunyitanire tondu na riu akihura tukurio mbeca turi eri no mundu haha thank you njoroge he mundu haha uria angiteithika horo wigi yako ni kurecord nyimbo cigoro kuria ruraya kana ukirigithania ruraya na Kenya ni kwega mundu akirecord guku Kenya ni tuigua ni turaheo production ile twendete na uko na andu wathi na nyimbo na kuria ri andu itu ni maracihiukia wega no rona kuria ni gukorwo na production no ni ndu wa gugi support na gukireti mawira guku Kenya ri ni twenda guka gu support aria aitu nikio gituma tuke maingi yeah no ageithia ndageithia no ni Dr. Kathenge wow ndageithika muno Dr. Kathenge ni muyi Dr. Kathenge uria muini
Nĩ mũĩ. Tũrarĩ na keira. No gĩke mũcembe. Na mũcembe. Mũcembe nĩwo matwaraga nĩwo mathondekagĩra events. Mũcembe Joeli. No kaĩ mũcembe nake. Andũ othe. No nĩ mũrata witũ mũcembe. Ona tũkĩingĩrĩra mũcembe nĩ mũrata witũ koguo ndũkanaiga ndĩkĩa ũru. No agĩthĩ nĩ mũndũ ũngĩ gwĩtwo rĩrĩ Maina wa farm kũrĩa Marĩira. Ajira kugeithia muno kwanja njira atiriri we akoragwo na riri we nakoragwo ena disability. Na by the way Shirũ hindi already na kuguo we ku kwanyu ri ukano na wheelchairs ukandehera kwenda ngi muno uko magibatara wheelchairs guku Kenya. Wheelchairs kwa iria motorized kana non motorized wona we ukanyandikira ujire cieho ningakuneana ona cieho ona nijikite content yo na muthuri ukoragwo kura mwena wa UK wheelchairs nyingi muno frames nyingi muno cia andũ aya akũrũ ona ni arehete ingi nyingi muno like 2 years ago na nyamu nginyi cietagwo hoist nona andũ makũra handũ ha kumwe tondu nĩ ithuĩ macokaga gũtũma ũturwo nĩ mũgongo rĩ ena nyamu machine cietagwo hoist cigakate cikamoya icio ciothe ena cio na agĩũka na tũkĩaraniria nake na akiuga gũkorwo kwĩna mũndũ ũngĩhota kwĩrutĩra gũciship ciĩho Ruko ne fat mundu agusuruta kuwa mundu agusuruta kuwa zile tondu rakenda gugicirihira rere na kindu kingi ogio kwina thuku matarenda kindu kana guturehera tuhe andu aitu warora kona matirenda ri na ni kindu kingiteithia guku na ni kindu kingiteithia wona ndugetigire tuindo tu tuothe turorona ugatwikira kiria tugoka guku kwaja ona kirio kiota gukuo giukari rehe tukitira ndikimona tukwaja ya wheelchairs by the way ona kama tuguteithie kuriha ndege kana kuriha meri indu icio ciothe matarenda ri guku cina bata cigokona kaba tugagutunga airport na roho tondu mareke ngwire nona wheelchair ndio ndikimono marabatara na makoretwo magituria kwaja hende murata wa kama gukoragwo US atuheire ciari cigana atuheire na ciari remo ndatuheire ithathatu ciari mugwanja atuheire mugwanja tiganire andu ingimono matwandikire message kuguo Shirũ wathi kuona nginya mundu ngeta gukana cio kana ringi korwo hena connection yangi singikinya guku ni sikinye ona nguo irema we ukana indo na guku kumenya kuria tugutwa ndegera maya riu coke kama umuthi ngitutware gwi Kimuri ani andu a Kimuri waba mahauri ya Kimuri rucini rwa umuthi andu a Kimuri muthenya wa umuthi mena aheshimiwa ndirona twina mheshimiwa Jeremiah Kioni na wakuma kuria Daragwa mheshimiwa Jeremiah Kioni udumo na mheshimiwa Peter Kimari Peter Kimari ni mubunge wa kundu gwitagwo Mathioya iri kuria na niyo andu areherwo haha county ya Murang'a ni wacio aheshimiwa aria tukorwo twinao Jeremiah Kioni ni ucio wina tai na thuti jiro na shati ya blue na kemheshimiwa Kimari ni unyitete ucokaniririe moko guo na ari na kanyamuta kadena ko kaka bururi ga Kenya we no aregire gwikira gaka ni mheshimiwa Kimari ucio wina mewani ni tukorwo twinao itha nginya thaa ithano hindi ya tafarira ya Kimuri ningo ciaturikirie tafarira itu inoro rucini hau nigetha mundu ngithoma mohoro maitu ma thaa ithatu ugai uhoro na Shirũ niko kweka nyaga kugo horo atumwende thafarĩ ni ono ria gwika ri Shirũ ni wokugo horo handu-ini haitu ithuo kugo horo Shirũ twarikia haya ni thengi muno eroreri aitu mwakorwo muri hamwe na ithuĩ mahinda macio mwatuthikiriria ngai omwe murathime na oginya hindi ĩyo gitukagomenithanio hamwe na ithuĩ kana na inyuĩ ni tukacemania ringi ngai murathime na mwike maundu manene na mutikarigone ni guthi kunjera kure mwena wa YouTube mwethe hungura mucoke muni follow kure mwena wa Facebook njitagwo Shirũ Stuart mucoke muni follow kure mwena wa Instagram njitagwo Shirũ.Stuart ngai murathime tigora coka ruraya no urute wĩra ũyũ asante sana thank you very much asante